Gatha cia mwanya ni gwitikira guthina mbere na kunyitanithia twacokereria na taukirwo umuthi turageria kurana mauma ma matho maria mahagikitwo ni commission iria kuringana na watho ihetwo wira wa ukorwo igithurima na kurugamirira ithurano ciothe thiini wa bururi wa Kenya niyo IEBC. Githurano ririkana gigatabanio mwaka turorete wa 2022 tariki 9 mweri wa kanana kuringana uria gatiba ya mwaka wa 2010 yathanite. IEBC chairman wa commission ni IEBC Wafula Chebukati ugite mbeca iria marabatara kana budget iri mekubatara nigetha makinyanirie githurano kiu na njira igwete ni mugina wa ciringi bilioni 40 na milioni 900 no iri iheanitwo ni ruhonge rwa kigina guku bururi-ini ni bilioni 26.3 uguo hena utiganu wa bilioni ta 14 mbeca iria commission ya IEBC rauga yaya gukorwo ikiaga gutabania maundu maria mothe mari kuo ririkana ri niro ria mbere githurano kiratabanio guku bururi-ini kuri na murimu wa COVID-19 uguo marauga ni mekubatara indo ta mathabuni, sanitizer, mask cia gwikira cia ruti wira IEBC gatagate ka maundu mangi maria matarerigiriirwo gukorwo ho korwo tutire na murimu wa COVID-19. Turongorerie mamwe ma maundu maria commission ino igukorwo kirumbuania namo tugikinya mwerekera wa githurano twerekeire. He watho wahagikirwo gatiba-ini ya mwaka wa 2010 iria yahitukirio ati arume kana atumia matigakerie gicunji kia 2 hari 3 mari atumia kana mari arume. Thabari ino ya gukinyeria utongoria wa gicunji kia 2 hari 3 ni thabari ikoretwo ri ndaya na njeri mwaka wa 2010 miaka iri thutha ucio mwaka wa 2012 uria wari munene wa watho hindi yo Githumo Igai ni athire igoti-ini itugiru akienda igoti itugiru ritararie bururi kana watho uyu ni ungiahuthikire hindi ya githurano kia mwaka wa 2013 igoti itugiru rikiuga bururi wina miaka 5 uguo tuthina mbere na kwihariria bunge hagike mawatho mbere ya tukinyanirie watho uyu wati gicunji kia 2 hari 3 matigako mari arume kana mari atumia. Miaka 5 thutha ucio bunge yaheirwo ginya tariki bunge nene ya bururi ginya tariki 27 mweri wa kanana mwaka wa 2015 makorwo mahagikite mawatho ma gutigirira watho ni wa kinyanira undu ucio ndwahanikire. Bunge handu ha kuhitukia watho uyu yeyongereire mwaka ungi umwe uguo watho ucio gitindikwo ginya mwaka wa 2016. Mwaka ucio wa 2016 ningi wa kinya bunge ndiahotire kuhitukia watho ucio. Thutha ucio igoti nene ningi rigiatha hari cira wa twarirwo igoti-ini inene. Igoti ri inene rigiatha munene wa watho hindi yo akorwo agitwara ndereti ino bunge kwa ihinda ria thiku 40 igitemanio bunge no ningi ndiahitukirio. Thutha ucio ningi ni kwagire na cira wa commission ya gender guku bururi-ini hamwe no nyitane na kiama kia mawakiri LSK cigithie igoti-ini inene na thutha ucio nirio igoti inene riatuire ati bunge yagarire gukorwo ikieherio kana ikiharaganio tondu ni yagararite watho uyu wa gatiba. Na watho uyu hutetie bunge ya Senate na bunge nene ya gibururi. Bunge cia matura kana ni gitire ni watho gicunji kia 177 kwina iturwa ihagikitwo iria igutigirira ati bunge cia county ni ikinyitie watho uyu. Undu ucio ni gwatumire mwaka muhituku mweri wa September mwaka wa 2020 munene uria wari munene wa watho hau kabere David Maraga akira President Uhuru Kenyatta aharaganie bunge tondu ndiagirire gukorwo iriho kuringana na watho ni undu wa kwagarara kana kuna watho uyu. Uguo ni thabari tukoragwo tugithina mbere nayo na commission ya IEBC ni rageria uria wothe ngihota gutigirira watho ni wakinyanirio githurano giki twerekeire kia mwaka wa 2022. Ningi undu uria ungi mararongoreria ni ateti na ciama cia uteti ukorwo makiagarara watho uthukangia wa indo na maundu mangi ta macio. Undu ucio ungi ni ugitiri na mahuthiro ma mbeca cia campaign. Haha mahuthiro ma mbeca cia campaign ni ho ndirenda tukorwo tukirikira muthenya wa umuthi. Twanjiririe na ciama cia giuteti watho uria uheanitwo ni IEBC hari uhoro wigie uhuthiri wa mbeca. Ciama cia giuteti itiagirire gukorwo mahuthiro ma ciama icio teti magikiria muigana wa ciringi bilioni 17. Turori uria bilioni icio 17 igayanitio na magia kuhingia mawatho maya tukirikiria ni ngutariria faini iria ateti kana ciama ici ingikorwo ikihurwo. Nyumba cia macemanio hari ihinda riu riothe ria campaign
marihi macio matiagaire gukiria mugana wa ciringi milioni 274 na inya. Indo cia kwiendia ni ta t-shirt, ngofia, ibandiko iria ikoragwo igithondekwo. Mbeca iria ikuhuthika itigakirie milioni 789 imenyithia iria ikoragwo ceceni cia radio, ceceni cia TV itigakirie muigana wa ciringi bilioni 1.8. Aruti a wira cia maici no marihi mao matigakirie muigana wa ciringi milioni 243. Haya, athorimi a ithurano aya ni ari moikane ta agents, marihi mao na mbeca iria ciothe mekuhuthira itigakirie bilioni 1.5. Okui ndirikana ciama ici ni ikubatara gukorwo igithii gwika kampeni kona ciothe cia bururi wa Kenya. Okui ucio ndugakirie muigana wa ciringi bilioni 11.8. waraniria ndugakirie milioni 98.2. na marihi maria mundu arihaga amurwo ni kiama kina marihi mao murani na matigakirie milioni 155. Undu ucio ni horo wigie ugiteri. Ririkana atete magithiruka guku bururi-ini mekubatara ugiteri. Mena ni maragitirwo ni maabitha borithi mwena umwe ni thirikari, no ningi ona oringi ni mekubatara ugiteri wao o ene. Uguo mbeca ici itigakirie milioni 20. Gwa gukoma milioni 18. Mahuthiro ma office milioni 945. Mbeca ici ciothe ririkana ni igutariria hau kabere itiagire gukira bilioni 17.1. Niki kiratuma IBC ikorwo igikirira ateti na ciama cioteti mihinga ya mbeca ici kana haria matagarire gukiria? Ni njira imwe ya kugiria ungumania gukorwo kihanika guku bururi-ini, ni gukorwo mundu ndangithie oe mbeca handu hana ucoke uke ucihuthire utegutarario cihuthire na njira itari atia. Undu uria wa keri gukorwo kigirio ri ni ati muteti guku bururi-ini ndangiheo mbeca kuma tariu rengi mundu wi bururi ungi wa nanja kana kambuni ingi nene guku bururi-ini kana andu aria mena mbia, andu aria atongu, ati ni gukunengera bilioni ici 30 kana bilioni 20 nigetha nawe wona giturwa kiu ukahe kandarathina kana tugeka undu muna nawe. Makiri uguo commission ya IBC yugite hari bilioni ici 17.7 gicunje kia 20 kia mbeca ici gitikaume hari mundu umwe. Uguo ni kuonania gicunje kia 20 hari igana kia bilioni 17 ni bilioni 3.5. Mundu umwe ukuhete mbeca ici ndagakorwo akiritie bilioni 3.5 nigetha mundu ucio ndagakunyite megwate. Tondu riu angikorwo ni akuhire mbeca cia kampeni tuge bilioni 12 kwa muhiano, mundu ucio ni ukunyite megwate. Nie ni ndaguteithiriria na mbeca cia kampeni. Uguo ingira gituro-ini kiu no nginya unjikire undu muna kana uhingie maundu maria ndirenda ukorwo ukihingia. Uguo itanya riri ni kunyihia ungumania. Gituro gia president nakio matiagarire gukiria muigana wa ciringi bilioni 4.4. Mbeca ici ciothe ni mahuthiro ma mundu uria urahuranira gituro gia o president kuma riria amuru ni kiama kina ahetukio ni IBC gukinya muthenya uria githurano gigakinya. Mbeca ici ciothe itigakorwo ikiritie bilioni 4.4. Ririkana icio onacio ni cia kurigiriria uhoro wigie ungumania. Riu ndira tuigire hari iturwa ithatu, giturwa kia governor, gia senator na kia mubunge wa county. Mubunge wa county ni uria uikene ta woman rep. Ari othe marahuranira iturwa ici tukurongoreria county itiganitio no ko tutiukihutia ciothe, na ici nicio mbeca iria matagerire gukiria. Uria rahuranira giturwa kia governor kana senator kana mubunge wa county ya Kiambu, kampeni yake ndiagarire gukiria muigana wa ciringi milioni 71.9. Kuria Murang'a nakuo mbeca ici itigakire milioni 39. Nyeri milioni 32.9. Kirinyaga milioni 26. Kuria Nyandarua milioni 29.8. Waya kwiyuria ngurania mbeca ici irokira ha. Commission ya IBC irarora uige wa andu no nene wa icigo ici. Uguo o uria county na andu aige noguo mbeca iria igairwo aria marethana na iturwa ici igukorwo iri nyingi, tondu county ina andu aige. Uguo ateti aya kana aria maretha iturwa ici ni mekubatara guthiururuka kundu kunena gukinyira andu aingi makarira. Nikio rona county ya Kiambu kwa muhiano haha turi niyo ina mbeca iria nyingi muno, tondu
hari county ici ciothe county ya Kiambu nio ina andu aria aingi muno ni kirona kwina utiganu aria marethana na iturwa icio ithatu thiini wa county ya Laikipia matigakirie milioni 35 county ini ya Naikuru kwina andu aingi matigakirie milioni 72 Meru milioni 56 gaturumo 6 Tharaka Nithi milioni 23 na kuria county ya Embu milioni 28 gaturumo 5. Haya turore riu icigo cia ubunge ici nitukurongorera icigo cia ubunge ciganona ici nicio ririkana icigo cia ubunge riu aya ni aria marahoranira giturwa kia gutuika mubunge thiini wa icigo ici. County ya Kinangofu guku ni thiini wa county ya Nyandarua. Kinangofu uri ukahoranira giturwa kia ubunge kampeni yake yothe mbeca iria ciothe akahuthira itigakirie milioni 17 gaturumo 9 Kibibiri milioni 12 gaturumo 4 mari mbeca icio niguo cikaire kuria mwana wa Teto thiini wa county ya Nyeri ndagakirie milioni 11 gicigo gia Kieni nikio gicigo kiria kinene muno thiini wa county ya Nyeri kampeni itigakirie milioni 18 Mathina milioni 14 Mukuru-ini milioni 11 Nyeri town milioni 13 ririkana orege otiganu ucio ni kuringana na uingi wa andu aria mari icigo-ini ici ciothe cia ubunge. County-ini ya Kirinyaga Mwea milioni 17 gicigo milioni 13 kuria Dia milioni 12 Kirinyaga Central milioni 12 na kuona haha ici ni irakuhana riguo ni kuonania uingi wa andu aria mari Dia na Kirinyaga Central uingi wa andu acio ni ukuhaniririe muno. Kangema thiini wa county ya Murang'a milioni 11 Mathioya milioni 11 ona kuo tugaikuruka uguo Kiharu Kigumo Maragwa milioni 15 gaturumo 8 Kandara milioni 14 gaturumo 9 mbeca ici tiagarire ukorwo gikiria haha na mundu ungikorwo na uira muiganu ati aria marethana na iturwa ici ni makiri kampeni ciao ni ikiritie mbeca ici IBC ikorwo na uira ucio uri ukiritie kana uri unete watho ucio no akorwo agitwaro igoti-ini na guthitangwo na athi guthitangwo riu cira-ini ucio niho egutararia agikorwo kwa muhiano gicigo gia Gatanga tugire kampeni kana mbeca iria ciahuthikire itigakire milioni 16 na wahutherire milioni 25 icio ingi cia iguru ciaumire ku no akuheire na akuheire nigetha wione ki thutha ucio uguo ni gwakorwo na ciuria nyingi muno agikorwo mawatho maya ni makaunwo uguo mundu mutetiro wothe ndakauge taukirwo ndia mutaririo ragirirwo gukorwo akihuthira mbeca ciake thiini wa kampeni itiganite. Gatundu ya muhuro milioni ici ni milioni 12 gaturumo 6 ti milioni 2 Gatundu ya Rugongo milioni 12 gaturumo 4 Thika Town milioni 19 tutirarongororia icigo ciothe cia ubunge ici no imwe ciacio. Gicigo kia ubunge kia Ruiru ririkana tuoneka taukirwo ya Darina gicigo kia ubunge kia Ruiru ni kimwe gia gicigo kire kiari na andu aria aingi muno kana gia kurite na uingi wa andu na ni ukuona ukiringithania na icigo ici ingi ciothe gicigo kia ubunge kia Ruiru ni kigairwo mbeca nyingi ingi milioni 22 Githunguri milioni 14 Kiambu milioni 13 kuria Kabete milioni 15 gaturumo 5. Haya tukirekereria turore gicigo gia Gikuyu milioni 15 ona kio Limuru kuria Lari milioni 13 gaturumo 7 gicigo kia Roysambu milioni 19 na Kasarani milioni 23 tingihota gukorwo tukirongorera icigo ciothe cia ubunge thiini wa bururi wa Kenya no ni twagerie kurongoreria kuria kana county iria andu aria aingi makoo makirorera ceceni ya Inoro TV. Watho uyu ungiunwo atetia magia kurumira matho maya kuma giturwa gia president guikuruka giturwa kia governor senator na ginya guikuruka uguo ginya giturwa kia MCA IBC ni hanite ginya mbeca iria ciagirwo gukorwo ikihuthirwo ni MCA niki kigihanika kana ni makinya mariko mundu angikinyokirio ni IEBC no huro fine ya muigana wa ciringi milioni 2 ciro cio githiaga na mbere kana ukure ku kioho kia miaka 5 kana cieri ukorwo ni uhoretwo fine unyitikana na mahitia na thutha ucio ukunde ku kioho kia miaka 5 mucio no mawatho maria maheanitwo ni commission ya IEBC commission iri hetwo wira guku bururi-ini wa gatiba wa ukorwo ikirugamirira gutabania na kuheana maumirira mothe ma
ithurano itiganite githurano kiria giako gitafanio mweri wa kanana mwaka turorete wa 2022 hau no tukinya muthia tukirwo itu muthenya wa muthi turongororie ndumiriri cigano na mundu gwitwo nagiera uga mawatho macio ni twa mathoma wega muno hari uhoro wigie uhuthiri wa mbeca na ari kono mawatho maya ni mahagikirwo kuma tene iri ta njira ya kuhurana ungumania haya Mwagika Flora nake na kiarori atiriri imwe cia mbeca icio watararie ni ikirite mishara ya aria marahuranira iturwa icio mbeca icio cia iguru ikaumako commission ino ya IBC ninge hari uhoro ngitariirie ati ugicangithia kwa muhiano ndirenda kuhuranira giturwa kina gia president kia governor gia senator kana kiria kingi ndirabatara gucangithia kuri muigana uria itangikiria gicangithia hari iturwa icio gu mundu gitwo Mwangi ona hau commission ya IBC ni rugamireire hari uhoro wigie uria ateti magarirwo korwo magicangithia Teresia Wanjiko na kiarauga arauga kuria mwana wa Gatundu ya muhuro nigukoragwo na aruga nigukoragwo na icigo imwe itakoragwo na farafara njega kou naku andu ni magakinyirwo kuringana uria IBC itariirio wona muteti etikirio gukorwo akihuthira mbeca cigana ona ni hake akorwo akimenya uria egukorwo agitabania mbeca icio Isaac Gige na kiarauga ariko uri mwana wa Kieni na kiarauga gicigo kia mbuga gia Kieni kingiongererwo mbeca makiria ona gutuika tugieterera tuone uria ateti makefanga hau ndeke tukinyie muthia hau kumana na mathaa taukirwo na nginya mohoro maitu hwaini utwacokeri gatha cia mwanya ni kunyitane na ithwe njetago muriuki wa Muchoki tuma hamwe na Njoki Shege thiini wa metha itio tauri na njira cieko gea no tukomo